Mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrutĩtwo nĩyonetwo rũũĩ-inĩ rwa Yala kaunti-inĩ ya Siaya. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ, mĩĩrĩ ya andũ 29 nĩyo yonetwo rũũĩ-inĩ rũrũ, na bamĩrĩ 12 nĩcikũranĩte mĩĩrĩ ya endwa ao. Mwere wa afitha wa KWS ure wabiriria gushario mwerini wa kanana mwaka ucio urathirire ni umwe wa iria iriga gutamburwo thutha wa kurutwo rũũĩ-inĩ rũu. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, andũ ana nĩmakuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ mwena wa Ndebo Njoro. Moses Kihara Mwangi ũcio ararehirwe mũgũthe mũno na ndanahota kũmake nĩetirwo nĩ mwathani rũcinĩ thaa 10. Hena mwĩrĩ ũngĩ tũratuĩka ũrarĩo o mũtino-inĩ ũcio, no ndũrĩ ũramenyeka nĩ wa. Kũringana na mũnini wa OCPD wa Njororo Lens Naro, ngari ĩrateire mwerekera na kũgaragara thutha wa kũgũtha mũndũ mũkĩra-inĩ wa barabara na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio. Ndereba na anake erĩ arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩyo maraumĩte irua ihoero rĩa kahĩrĩga Kikuyu kũrĩa maraikarĩte thikũ 12. Na akarol severally na akaland pande ya kushoto ya barabara, na tunaendelea na kuchunguza hiyo kesi. Kwa sasa tunaona dalili ya kuwa pengine alikuwa anaenda kwa mwendo wa kasi. Mudhiana wa maofitha forithi kuma Karuri Kiamba kauntini ya Kiambu ni maikitie gono andũ atatũ makĩgwetanio na gĩkuũ gĩa kũragwo kwa ndereba ũmwe wa taxi ũrĩa worire ciumia 6 hĩtũku, na thutha mwĩrĩ wake gũcoka kuoneka mocarĩ-inĩ ĩmwe kauntini ya Kericho. Mani arĩ wĩra-inĩ ũtukũ akĩrikwestwo nĩ andũ Kenyatta thibitarĩ, makĩmera mena mũrwaru marenda matransfer gũtwara Gĩthii, na makĩmoya na akĩmatwara. Kũmakinyia akĩrwo eterere mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkie nĩguo mamenye the way forward mũndũ ũcio amba kuoywo thibitarĩ. Maikara mũthenya ũngĩ hwainĩ erirwo mbeca mũndũ ũrĩa wĩna cio no tũcigĩire Kericho, koguo the way to Kericho hau nĩho maũndũ mahapenĩire. Kũmwetha nĩguo DCI ĩheanire report akiuga kwĩ mwĩrĩ wonekete Kericho kũrĩa mochari, na akirequest family members mathi ma identify kana niwe. Ndereba Steven Kimani wa gari cia taxi anyitĩirwo mĩgwate itũũra-inĩ rĩa Banana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.